maine ukenda kumenya ngai uthome kikaniro ukenda kumenya sino yuka isekere maine ukibatara ni wendo yani ndegukwe jona mukuriro taura kuado semania jumburi roria wendaga nijoe ari na inya kuga Johnny I love you onaka na gutariria uria wiguaga ngoro ngorona ndugiyoteka juria njira ndiegurire ayaya boy Sadi Jadi Inooro Tiga kuria hendi tamweno nekekiuru Mutia niwe konire ndoka mutiro Ate nduri wona pomwisa ine toveria Ate nduri wona pomwisa ine toveria Aetia tima koni matija Valencia Ewe oire tuikara na gena vero Akimenyaga pero tora gwese nisa Ida kona re koma itoni kenyita ay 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 pero alerika to siare to tubombwe itene arenge to kirime mbele akwa nyamenye tego asisiruguru amireo na Mungu na ilenge agasikura na sieri na Mungu na ilenge agasikura na sieri maete mako ni matija Valencia niwe oigire tikara na giena vero akimenyaga pero tora gwese niusa ekeitha kona rekoma itoni kenyita kuiga idota Nyondianda ikero ridonga ika maitojera kwaga gutwika mutiro atia maitojera kwaga gutwika mutiro atia maetia timakwa ni matija Valencia niwe waigire tuikara na giena vero akimenyaga vero tora gwese niusa ekeitha kona reko maitoni kenyita ay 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 Yes, ni band ito ya muthenya wa umuthi matongoretio ni Hard Boy msanii to yake mushokeria gatho muno makire ni ndo wikinyia huko muthenya wa furahi day. Karibu sana. Oh yes. Uhoro waku? Ndiye na uru. Tutierega inene to wiki to iganona. Ndena uri kiri osawa. No ndiranora. No ni uranora no kagema. Itogu. Yes. Na bandi dona ta haihura. Ini tuongereire uyu etagwo Simon G. Simon G. Simon G mukuhana nae. Ni kimwana gitu. Kimai cousin. Yakuma mwendo riku. Kuria Dodori Saragita. Na no musanii no mo ukimenyana tugithiaga na ubere. Beina go icisia yukane inaga cia mwendo cio ngi. We hana kuhonoka. No ndwe twambe wanyonirie guthii ici. No wakuririe ici. Aicoka kirira gigutiga. Ati akirira ndukanarutira mundu iro to. Ngire ne gukorwo kiaria hake. Ne gugikorwo ngikiaranirie na inywe. No twagikena muno.
ntokena muno ni nyugo gikinyia guku na nitwikena muno retu gigeta ageni na wagikinyia guku studio thengi muno ngoro gitambura ndora makire mitambu-ini munene Murasta asante sana kajira we mwena wa Mburu Nyenjes wakijira tuguthake party ya weekend thengi muno ni rwimbo rwaku ruria latest thengi muno munene Murasta na kesiara magi kajira present kabisa feinganga nidakuona nayo kajira wikire mitambu-ini muthenya wa umuthi muthenya wa Mugithi Friday Elvis Bogwa mwana wa maziwa thengi muno ni ndona ndumiriri yaku akijira nayo kire tuned in kabisa nugeterire hamwe na ni ndona mwingi muno ni gukonge mutambura ke hard boy musani abe tuthakire rwimbo mutu homuke kidogo nitugukorwo tugicokereria na nitugucokereria mugeni ungi no hard boy akiri gukurire kundu athiite itogu thengio tugucokeria na rwimbo rwa Simon G rauga Niye Simon ni ndoka woi mandena kea Gekehutia hanini mesie ya matereva Tondurire ande thayo na rire itari thayo Musie akwa ni tano rire ande merama Musie wa mere Simon na gekome polisi Wakere gibitari wagatatu mosari Tondurire ande thayo na rire itari thayo Musie akwa ni tano rire ande marama Ni tano rire ande marama Uno kata Mokoro piurete ne ole watho imoka mokoro zoka lero na maithori Ingeria wigwe vituka na saraka Sithiororo ketia kaini ongeza deni na dio ikinya Tomeira umegwa kwa ndiro na gira nyoko ndiro igado ake okugo Nenda nyita gonde mebuto le udoranga kwa budi konyia nyirio amajuragie kaida vikiro rohigi dakare na Tanzania nekanyere kwa karajinia Kau ipiure teto kano ina siana tituna ya songero idero kwa ndo maliki yore ato meta ubagwa kwa dero na bila nyoko dero igado focus Sweetira kuria baby nando karakara leza cia kiama wario twaraga kukindo adie tondu nduri ugoka njira mami manurarire na hindi ciothe turaga unjitagia meri makiama leza cia kiama ndukana njitie ringi mahindia agikorwo waria gikindu kunyikia kindu baby leza cia kiama ndukana njitie ringi mahindia agikorwo waria gikindu kunyikia kindu baby Biko isine gutaithania ngure mutu ngure mboga
ndarĩha cukuru bici nawe mũicorie nyũmba thikũ ici nĩ gũteithania ngũre mũtu ũgũre mboga ndarĩha cukuru bici nawe mũicorie nyũmba mbeca ciake amanũkana njĩtie rĩngĩ mahĩndia angĩkorwo arĩa gĩkĩndũ kũnyikia kĩndũ bĩbi mbeca ciake amanũkana njĩtie rĩngĩ mahĩndia angĩkorwo arĩa gĩkĩndũ kũnyikia kĩndũ bĩbi Saiki Junior Taidania ngũre mũtu ũgũre mboga ndarĩha cukuru bici nawe mũicorie nyũmba thikũ ici nĩ gũteithania ngũre mũtu ũgũre mboga ndarĩha cukuru bici nawe mũicorie nyũmba mbeca ciake amanũkana njĩtia rĩngĩ mahĩndia angĩkorwo arĩa gĩkĩndũ kũnyikia kĩndũ Hadi boy Sunny Oire thabari yakumagatanga ndorete aroare gakĩgeithia thoni yakwa kĩgeithagia macambĩki wakĩa maitũ Werirwo mũndũ ũmwe ndagĩrĩrwo njĩra ngĩte mũrata wakwa kambũingĩ mũthaitha kĩmwĩra ekampani magĩũkana kũma na thabarĩ twakinya thagana kambũi akiuga tũkĩingĩra uruti tũmerie ĩrĩa na ihenya tũigũke roko wa mũgũre witũ Makiuga hatirĩ kwĩra agĩtia ngacho matayarĩ tũnyue mandawa tũrũmane wa karũbarua kiuga ndandĩrĩime twakinya karatina mathĩra magĩthomo ngĩmera ndĩraigua roko yakwa ĩrĩ o thĩinĩ ndirĩ ndĩrarĩkia rethi twambe twĩruta itara Nyambura wa Kabwe sawa tũgĩthiĩ na tũgĩkinya Nyĩrĩ kũrĩa Kirindiru andũ marĩ ngiri nyingĩ mokĩte kuona njani ya riba karĩkĩ tondũ nĩkĩ ndarika kĩharo kĩmainĩra wega na mwagia wa Pinduru nao makoiga mbuka mbũi akĩoya moko kĩmenya nĩ rwacika abari yarĩ njega ũtui wa andũ a Nyĩrĩ kambũi mwega amũkĩra ngatho ciakwa ndĩrĩ ngoro ya ũmũndũ Ngai arokũrathima aiya You are the lucky winner of 100,000 shillings. Unaona ni how much hapo hivyo Nancy? 100. Unapanga kufanya nini Ido? Ninapanga kufanyia biashara at least nipate. Ni biz gani unafanya Nancy? Huwa ninafanya tu biashara ya kuuza nguo. Okay. Na sasa nitaongezea. Sasa ni kuongeza stock, si ndio? Ni kuongeza. Zidi kujipanga Nancy, si ndio? Asante sana. Asante.
Financial Assets Authority UFAA ni magusherera we mwikari wa Murang'a kwambĩrĩria tarĩki 22 nginyagia tarĩki 24 mweri uyu kuria Ihura Stadium nĩguo konegererio kĩrĩa kĩrĩ gĩaku kĩorire hau hakuhĩ nawe. Indo ici nĩ ta mbeca iria ciĩ akaunti-inĩ iria ciĩ dormant, insurance policies and claimed shares na indo ingĩ nyingĩ iria nĩ ciaku kĩwatho. Rĩu kwĩgwatĩra indo ciaku nĩ ũhũthũ makĩria. Cerera www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. The Unclaimed Financial Assets Authority. Receive, safeguard, reunite. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda. Riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only. Toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake. Guku turi Joska na kuwa Juja Phase 46 ni 595,000. Migunda ino tukuirigeire wega tukagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega. Tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Munyendi miaka mugwanja TV koigere kumanienda thie Somalia koigo giteri na ndacoka niendago. Ukienda rũbũrũ rwakwa rwa mĩaka mũgwanja rũtweke skiza tune yaku ukohihinya *811*664# no ririkane atĩ Inooro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Tubet, min shabiki na nadeku place tena, nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua niramwitira mahenya ma Lake Olobolosat half marathon kiumia tariki 26 mweri uyu. Mahenya maya makambĩrĩria Ikweta mwena wa Gatimo na matengererwo hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Olobolosat mwena wa Oljororok, itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mathako, ugendi ona mĩhang'o ya kũmenyerera iria rĩa Olobolosat. Wĩyandĩkithia wa mahenya ma kilomita 21, kilomita 10 na ma andũ arĩa mathiaga na wheelchair, makambuni ona andũ angĩ nĩ ũrathiĩ na mbere. Muoroto arĩ kinya makiria ma atengeri 1,000. Ni undu wa uhoro makiria hura 0721871512. Ni ugoka wiyandikithie amunyitaniri waku ni wa bata makiria. The Nyandarua County Lake Olobolosat Half Marathon iharĩrĩirio unyitaniri-inĩ na Royal Media Services. Ugenot mwana uyu ena kamutugo ajia gucenjia na ndarari nako. Yes. Uria. Na tikuria na haro. Tondu ciana iria twina cio riu ti cia haro. Yes. Ni cia kwaririo. Muikare thi mwarie. Umuthe mwana waku ni ukumwira undu na ni egukuria niki ni ekwenda kumenya. Riu koguo hindi wa kuria niki. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one-day-old babies. Murimu wa cancer urehagwo niki? Hihi ni kuri kihonia? 50% of cancer treatment is information. Inamo marihi ma urigiti mahiana atia? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. No ukoro wina murimu uyu kana ukarigitwo no kaona murimu wa cancer. Ni ndereti ya cancer. Thiini wa The Big Conversation mweri uyu. Imwe kwa imwe kugerera njira ciothe cia umemerekia cia Royal Media Services. Muthenya wa gatatu tariki 29 wa 11 mwaka uyu. Kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 cia utuku.
mawanja TV koigere kumanienda dia Somalia koigo giteri nanda shoka nienda kora onje tereire dire nondo kentigetie nogo koigia dire nondo kentigetie nogo koigia nigiti okinene atia eke oheteo kirereire wetereire nyumembaraine nani oe kona mwendo baratishara wendo oyo onyonetie dongerika wendo oyo onyonetie dongerika. Viengora borisiakwa viengora serie nigiti okinene atia geke ohetea kirereire wetereire nyumembaraine nani oe kona mwendwa baratishera wendo oyo onyonetie dongerika wendo oyo I love it. Simba. Yasubukia. Ukira oe muthenya wakwa ni ukwagira. Chire mwathani uria ingenda gutinda ndigwetigirira kumwira kiriria ndiriragiria ndigwetigirira kumwira kiriria ndiriragiria tondu ndeoka mundu nigigute na ndeoka mbeca nigigute ndeoka mundu nigigute na ndeoka mbeca nigigute. Akana kiregera ucio nake wi Thank you mwana makeria Psych Junior. Ni ndo kinye studio muthenya wa muthi. Kabisa. Ni wewe watu kurure gucie maundu makuru maikarire wega. Hasa no kuhanga mwana. Bas. No na gikuyu othe. Re maundu mao marathi wega miga no kuhanga. No kugeria
ndukio no kungangana ungiguo muiko wothe kiugo umenya maundu make mesa wa pio na twagicokeria ngai ngatho ni undu woguo kabisa thengi muno Saik thengi muno ukoretwo hana atia ngoretwo ndi sawa no ndiratindika niguo no ndiraina industry no ni wega guturutira rwimbo rwa niguo ndarutete rwa birthday aru ndina ru nigigute ruthaka muno makiria ndaruthikiriria hau wehoka mundu ri kitatupa no gigute wehoka bia gite yani wehoka maundu maingi muno nigute wehoke ngai niguo na ndigwo ikio wauga uri hoyaga umuthenya na ciana ciakwa family yakwa ngahoera niguo ru iyo ni gospel ugui ni gospel no tweterire DJ Smash turutire gake karathi mwena ucio na imagine reboro ke latest tweteria ririkana taturirikanie riko botigera niguo rajirie ni johorere ugu ni surprise ohorere riki oigue ate ohorere riki ni ukuroigua sawa ni ndire na ngaje not gospel ni uko after ru tigo kasisi hapo hete hint hete hint ni akwete hint urigwete rurathi atia arugite ati kanda cia iti nicio iraria cia iti ni iraria kuma ira no muthi tondu kigerio ni kirakiumire yes Saik thank you muno karibu sana na ndakimenya nyimbo no uragithire kuruta kirutire itare ndigusire ndona Saik Junior kina collab ndira kuona ndaina collab na ndiharirie kwina collab tondu collab ni ire mathina macio ni ire mathina macio ukaiga ndukwenda kwijithania na mathina mau ndi ire mathina koguo ningi na collab no ngorirwo ndihitwo kana ndihe mundu niguo aineherere no tine tuture hau tugucanagiria niguo collab ni ire thina ucia ni wonete niguo gwitira ratu maundu tigatambusania tizira andu meigue akora YouTube yangania nganikiria ngai uyu nganieka kuna ne thire o so hare hagathina hambia kuingiria kuguo kaba mwena wa ngai kaba mwena wa ngai yes Saik Junior wina igongona muthenya wa ndina igongona inene muno kuria Subukia aria Kiamaina secondary ndina homecoming na Mama Camp Foundation yes ndito ngoretwo ngiteithania na family kure na ni toka metaboia kana ngoya TikTok ngika maundu makwa no ru ni hakinyete handu murigo cio gathio kaneneha niguo nguga guthie na mucie yethe itoka cia gwitu niguo gavana wa gwitu Susan Kihika na MCA munata wakwa muno wa hau Kiamaina niguo hau Kabatini ward ni andeithĩtie hanene rĩrĩa ndathire ngĩmahe idea no makĩmĩhiũkia na ngĩmacokeria ngatho tondũ manyitirire na njĩra nene so ndĩrenda kwĩ position handũ harĩa nĩguo hote gũkinyĩra rĩu andũ aingĩ tondũ ndĩ wika ndingĩhota rĩu ndĩreciria nĩ kaũndũ kanini rũgathiĩte gakĩnenehaga na rĩu kuguo nĩ mũthenya wa Sunday kuma mathaa cigana nĩ mũthenya wa Sunday no kuma kĩroko gĩa thaa 2 nĩguo nginya 6:30 haria hwaini na ni nyumagaritio ni aini ingi muno othe amugithi magakorwo ku na atongoria ingi muno magakorwo ku aria njitite na arata akwa ingi na aini ni amugithi peke yake atira gospel othe nginya beni gethe magakorwo ku asamirogo mugithi andu othe amugithi magakorwo ku niguo kuringana na uria twaritie nao watwira ni homecoming yakwa ni hindi riu ndathi kuonia andu na kuonia jeshi to kuina nyinaga ni njui maundu maingi thengi muno orete andu akwa nyutue kana ni andu akundu ni country wide no riu ri witete country wide ndui ni wikirite ona hena andu diaspora bado marani support niguo na ngacokia ngatho njitite andu othe tondu na arata akwa twa Naikuru niguo Naikuru ndiratwara image ya ainia Naikuru tondu matimenyakaga ni ariko kwanya tutombe twicokaniriria nikio turatwaro ni anona ta Nyandarua ni mebangire Murang'a ni mebangite na kiuria kimwe kuja tugicokeria na hardball niki gitumaga uthie na mbere na koina riu niki gya hena rwimbo ruru tiga ruru hena rwimbo ngiraruti you can topic room ngetha murero ya kiremanya ni rwikui